Mwago wa arutani aya wa guthie Dubai wambiriirie kwao micii, amwe makiuga mationete toro na angĩ gĩthethũko kĩnene makiuria gũgakiari. Toro nĩ tuonire no tuonire manuthu tondu no tugukiririkanaga ũguo atĩ turenda gũkie rũcio niguo tutengere kũu. Ona kanitha mũndũ kanitha no egũgĩthia agathoma akaririkana karora thaa niguo akĩrorekana nĩ ikinyire ndagekwo atĩ ndagatigwo nĩ rwĩgĩ. Tukauga nĩ wega mũno nĩ tondũ kũu nĩ kũndũ tutangĩgakinya, tuigua tukĩrwo nĩ werũ ũtarĩngi, koguo nĩ turenda gũthiĩ kũu tuone kana werũ ũcio nĩ ũrĩngi na nĩ tũgoka kũheana testimony. Ngera mheshimiwa nĩ wega mũno. Kuma hau mohete thabarĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, makiuga maya nĩ matunda ma kĩo kĩao mathukuru-inĩ. Ndĩrathiĩ nĩ gũkorwo nĩ niĩ ngoretwo cukuru witũ nĩguo koretwo perform wega mũno for the last 3 years in Kahuro sub county, na nĩkĩo tũhetwo kĩheo gĩkĩ gĩa gũthiĩ bũrũri wa Dubai twĩonere na tũgĩe na mwago. Ndathire cukuru yo mwaka wa 2015 and by the close of ndakorete ina minister score ya 211. By the time we closed nitwathiĩte kinyamini ya almost 299. Mũbango wa gũtuga arutani anene a thukuru cia ndĩ na cia mũthingi iria cieka wega hamwe na arutani arĩa mathomo mao mahĩtũkwo mũno ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Marĩhagĩrwo thabarĩ cia gũthiĩ Dubai na Mombatha, na angĩkorwo mũndũ anathiĩ kũu aheagwo kanya ga gũthura bũrũri ũrĩa angĩenda gũthiĩ. Mũhoro ũyũ kana mũbango ũyũ wa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro kana ũhoro turehete gũkũ thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ni wambĩrĩirio nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro mũmbunge wa Kĩharũ o mwaka wa 2022, na nĩ mũbango wa kũgacĩrithia gĩthomo wa kũriwandi arutani aitũ arĩa marutaga wĩra mũnene mũno na makeheana na rĩngĩ kĩo kĩao gĩkaga kuonekana na maũndũ maingĩ. Nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria maumĩrĩra mega ma mathomo Kĩharũ, amwe arutwo nao matugagwo na njĩra ya gũthondekerwo macukuru. Tũkĩaranĩria na arutani aya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, maremetwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao, makiuga mekũiyũkia mweke ũyũ kũhurũkia meciria na oho kũgeria gũthoma maũndũ ma gĩthomo bũrũri-inĩ ũcio wa ũgeni. Ndirĩ ndathiĩ Dubai, this is my first time and so I'm very excited, na njiguaga Dubai kwĩ indo njega mũno, kũgũrĩra gachain ga making memories, na nĩ ngũhoya Ngai tũthiĩ thayũ na tũcoke thayũ. Tabarĩra ĩno ya gũtuga arutani a thukuru cia mũthingi na secondary na njĩra ya kũmarĩhĩra thabarĩ cia nanja wa bũrũri ĩtũmĩte mathomo magacĩre na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Kĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.